Ici nĩcio ciugo cia Muthee Kihenjo arĩ mĩtambo-inĩ agakiuga atĩ Baby Top nĩ aramathikĩrĩria. Baby Top ũririkane nĩ ũrĩa agĩtagwo Mũthoni wa Kĩrumba kuma agĩtiga wĩra gwa Kameme FM harĩa akĩandĩkire mĩtambo-inĩ yake ya Facebook kuga atĩ nĩ mĩaka 12 gũkorwo e wĩra-inĩ wa Canjamũka kana tabarĩra-inĩ ya Canjamũka na rĩu nĩ agĩtiga wĩra. Muthee Kihenjo agakiuga atĩ wathĩ ũkarĩhĩrwo thĩ na gwakinya nĩ hĩndĩ ya Judgement Day maũndũ mothe magakorwo ũtheri-inĩ. Thikĩrĩria ũrĩa augĩte. Baby Top e mĩtambo-inĩ. Ehe, araiga atĩa? Eha, nĩwe ũyũ? Oh, ĩĩ. Ũyũ nĩ ũnyarari. Atĩrĩrĩ. For the first time and last time, wĩiguĩte. Ĩĩ, nĩ gũgatuĩka atĩrĩrĩ. Hĩndĩ ya mũico nĩ gũgakorwo na gĩcanjama kũrĩa matu-inĩ. Rwĩmbo rũu nĩtwo nĩ Makibi James. Ĩĩ, atĩ nĩ tũkamenya ũrĩa woragithirie ng'ania na mathiko make rĩ arĩraga akaumwo nĩ ngoma. By the way, Na nĩwe kumbe ũhorera nĩ korwo wĩ mũndũ wĩkinyĩte ũũ. Ĩĩ, na nĩ DJ Karisa twethere rwĩmbo rũu tondũ ũrĩa wa Makibi James ndirarikana rwĩtagwo haca no ũrĩa woragithirie ng'ania ũrĩa woragire ng'ania tondũ gakamera nĩ gakonanio. Ĩĩ, ũgĩtheca.